Gathoni Wanjihia wi mwena ucio wa studio ngakwamukira na njira njega muno makiria kuma guku mwena wa Gaicanjiru na guku nikuo kwanjia o rucini rwa umuthi kuma na mihango minene yo handi wa miti igitongorio ni ruhonge rwa mbiraru o hamwe na gikundi kiriiraga maria maturigiceirie kioikaine ta Women in Climate Change kana WICO o hamwe na ikaria guku Gaicanjiru ona njira nguhi ngwenda kunyitanira na nyititemi aria me mihango-ini ino kuhiriria aha guku ni kwa Inooro TV ni kwanje na marito maku na hihi ure mwakorwo mugitabania mihango ya umuthi. Aha marito makwa njitagwo Eunice Njoroge na ndutaga wira na gikundi na Kenya Forest Service ta County Forest Conservator na muthenya umuthi ni twarikia kuhanda miti 10,000 iri initiative ya KDF na tuma na partners yangi Kinya WICO, the church, the Kinya thibitari na ikaria haha na Kinya ngao aitura riri. Ni ngatho nyitanire na muikariri gite wa gikundi kiu igwa gitagwo WICO ni ugutwira WICO nikikaga na hihi itemi ryanyu muthenya wa umuthi. Njitagwo Diana Muthoni na ndutaga wira kuria bunge ya Murang'a ndita muikariri gitu wa maria maturigiceirie na ngacoka ngarugamirira gikundi gitagwo Women in Climate Change Organization na muthenya wa umuthi twina gikeno ni tondu ni tunyitanire na itemi a thirikari kana gikundi gia KDF ni mokete tukanyitanira nao ni maiguite muito wa kuhanda miti thiini wa bururi witu na ni mahotete miti no twahanda guku miti 10,000 ena miti ya mirubaine kana miti ya kurigitana nio matureheire miti 10,000 na magacoka magaturehere o enye magoka o enye we kuhanda na ithui aikari a WICO aikari Gaicanjiru Kinya Fatha na thukuru na ngao tugoka kunyitanira tukakihanda miti iyo 10,000 ni gukena ni tondu uria tumeciragia ni andu aitu na maimite icagi citu na ni andu marahota kurora maria maturigiceirie na mena wendo wa gukorwo makihanda miti kundu kuingi na ni matukenia ni tondu ni marauga haria hothe twabatara kuhanda miti onao ni amwetemi a thirikari a kurora maria maturigiceirie na magatuhinyiriria ithuothe tukuhanda ni turiukaga kurora ni tuuga mutitu ni tuku adapt tondu ni urabatara kuihurio miti ni kundu kunene muno koguo no tugucoka ringi nao na nigetha twiga tukarite hani turaigua riera riega ni aria mahandite miti ino na ni turona handu hothe hena muti hena mwihoko ni tondu ni turona maria maturigiceirie ni turoretwo wega tumacokerie ngatho na twiga turaria ruthiomi rumwe bururi ni umwe na uthii wa na mbere ni umwe thiini wa bururi witu. Ringi mwahanda mithemba iriku? Ni twahanda muarubaine ucio ni muti wa dawa ni twahanda miti ya unduire ni twahanda mikinduri ni twahanda tarakwa ni twahanda muno ni tondu ni twi thiini wa miti yo ri kuri yo igacoka ithuo mbao ya neneha na andu ni magekira mbeca muhuko. Ngatho ndikiririe na muikari wa guku Gaicanjiru na njira nguhi itemi ryanyu hihi ona aya marikia guthie hari kurira na kurangira na kureithia miti ino hihi. Ni thengio o ringi turacokeria KDF ngatho hamwe na MCA Diana ni undu wa initiative ino ya guthondeka maria maturigiceirie na ithuĩ ta community ya Gaicanjiru ni tuguthie na mbere na kumenyerera maria maturigiceirie ni undu wa wagiriru wa rĩera ritu na ni maria maturigiceirie mathuka ithuĩ no ithuĩ tucokaga kuumia na koguo ni tuguthie na mbere na kuhanda miti na tucokerie KDF ngatho ni undu wa jukumu yo moete ya turigiriria tuhanda miti. Ni ngatho Gathoni Wanjihia na imwe kumwe kuma guku mwena wa Gaicanjiru ngigucokerie mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.